Legi Njoroge wa Githĩngi na tũngĩonio gĩkunga nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya. Nĩ ithaa rĩa kerĩ ndereti nĩ ũteti bũrũri-inĩ na ici nĩ nditheragia ndĩika njitheragia wandeithĩrĩria na gũtũma ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra Facebook page citũ torĩa wĩragwo nĩ Njoroge o ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ nĩ ngũrehagĩra mũgeni kana ageni arĩa marĩ na ũtaũku wa maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Mũthenya wa ira nĩ tũronire arĩa marahũranĩra gĩtĩ gĩa president matwara maratari mao na mũthenya wa mũthĩ angĩ no megũtwara ũmwe wao harĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gũtwara maratathi kũrĩa kwa IEBC nĩgetha mahĩtũkio makahũranĩra gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ithurano nene cia mweri wa 8 mwaka ũyũ tũrĩ na kambĩini nĩ cikĩambĩrĩirie rĩu nĩ mũrĩiguaga maũndũ maingĩ nĩ mũrĩonagĩra maingĩ kuma rĩu nginya kĩndũ ta mweri 5-6 ũguo tũtanathurana mweri-inĩ wa kanana. Ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ IEBC tũkũhota ningĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararũgama matarĩ na ciama andũ kĩũmbe nĩ independent candidate ũndũ ũmwe na gũkĩmũrĩka itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa mũgeni witũ wakiri Anthony Kiai oimete ndeithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra Facebook page citũ. Wakiri Anthony Kiai gaitheka na karibu sana kwa Inoro. Thank you muno. Thank you. Karibu sana. Reke twambe tũkũmenye tondũ rĩngĩ he mwĩroreri witũ ũtakĩoĩ Anthony Kiai tondũ mwĩra Anthony Kiai no rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Anthony Gĩthiaka Kiai. Yes. Na nyumĩte kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP wa Mũkũrũ-inĩ na nĩndĩrahotanire na gĩtĩ wa Jubilee. Oh, congratulations. Na igũrũ rĩa ũguo ngoragwo andũ manjũĩ High Flyer kũrĩa Mũkũrũ-inĩ tondũ High Flyer nĩ kambuni ĩthondekaga mabuku ma revision kuma o kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ biũ nginya o kũrĩa form 4 na mabuku macio mathomagwo bũrũri ũyũ wothe. In fact ndigwĩciria kwĩ mwana wĩ bũrũri ũyũ gũtwa ibuku rĩa High Flyer koguo nĩkĩo njũĩkaine na rĩtwa rĩu rĩa wĩra High Flyer. Thank you mũno na karibu sana. Ũgwĩciria andũ a Mũkũrũ-inĩ magũheire tigiti wa Jubilee nĩkĩ? Mahire tondũ andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ tũraikarĩte makĩria ya mĩaka 10 o tũkĩonaga tũgĩcoka na thutha na mbara igakorwo nĩ nene mũno na hĩrĩa andũ mararũa gũtikoragwo na ũthii wa na mbere. Koguo nĩ marendaga ũndũ mũndũ ũngĩũka atwarithie itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ na mbere. Na reke njuge atĩ andũ nĩ metĩkĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmatwarithia na mbere ũngĩmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Anthony Kiai. Na nĩkĩo maheire makĩria kura 15,000 ũrĩa wanjokete arĩ na kura kĩndũ 8,000. Yani wale mbere yake na nuthu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ manjĩtĩkĩtie atĩ niĩ nĩ ndingĩhota nĩguo kĩria Mũkũrũ-inĩ. Ũrarũndire njamba andũ aingĩ makarigwo karĩ atĩ andũ aingĩ makagwĩtĩkia mũthenya ũrĩa oinũkirie njambe. Thank you mũno na karibu sana. Nĩ tũgũka cia Mũkũrũ-inĩ nĩgetha twĩre agenda yaku na maũndũ marĩa ũrenda hihi gwĩkĩra andũ a itũra rĩrĩ rĩa Mũkũrũ-inĩ mangĩgakũhe gĩtĩo kĩu magũthure mweri wa 8 tondũ harĩ ona nditi haha na nditi ĩrĩa ĩho Bwana Kiai nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ciama irauga nĩrĩa support president na nĩ cirũgamĩtie andũ oho nĩ kũrĩ na andũ amaretwo independent ndio ngiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ nditi ĩno ũtigĩtie nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa mbunge weta mheshimiwa wa Mũkũrũ-inĩ. Mbara ĩrĩa ĩrĩ mbere witũ nĩ nene no ĩrĩa tũrarĩkirie kũrũa ĩyo nĩyo ĩrarĩ nditũ. Kũu harĩa tũthiĩte nĩ haritũ ta harĩa tuge nĩ hahũthahũthũ na reke njuge acio marauga atĩ nĩ andũ independent ndũngĩkorwo ũrarĩ Jubilee ũrahotwo ũcoke uge atĩ no uma kĩama kĩa Jubilee na rĩu ũrĩ independent na no ũrarũgama na president gũtingĩhotekeka. No nginya ũkorwo ũrĩ Jubilee nĩgetha twĩtĩkie ũrĩ wa Jubilee na nĩ ũrarũgama kĩama gĩa president. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ acio metagwo independent is a coalition of losers. Koguo ndigwĩciria atĩ kũrĩ na ũndũ mũnene mangĩkorwo menaguo na mangĩarũgamire na Jubilee ona mahotwo nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ nama aya nĩ andũ a Jubilee. No rĩrĩa maraumire bũrũri ũyũ na ciama igĩrĩ tu no ũkorirwo rĩ Jubilee kana ũrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa NASA. No ndũngĩkorwo hau gatagatĩ. No kĩwatho nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho metĩkĩrĩtio kũrũgama. No ũrauga atĩ ti original ti independent original ti arĩa yao tondũ nĩ mokĩte ithurano-inĩ cianyu cia kĩama mwamahota marathiĩ gũtuĩka independent. Mangĩatuĩkĩte independent mbere
tondu kwina independent maita meri hari ara mahotirwo hindi ya Jubilee na kuri aria mambiriirie kuma o mbere kiambiriria maugire marenda gukorwo maidi thengio muno ya ciama ici ingi cireka ati marugamite na ciama ingi no ni maroiga ni manyitirire mutongoria wa bururi acio no ngiuga ati horo wao undu ni atiriri ungikorwo ni urarugamira mutongoria wa bururi Jubilee twathondekire kiama gia ciama ciothe iria cietikirite atiriri cininwo tuke tugie na kiama kimwe kinene kiria kingihota gutwarithia bururi una mbere koguo ona ciama icio ingi cigakoragwo ati ni cianyitirira mutongoria wa bururi ni ndingimoria atiriri mangeingirire Jubilee tondu ntwani na ihinda riu ria kunina ciama icio nini tukona kiama kimwe niguo thegi muno wakiri kiai tuke kuri maundu maria marathire na mbere muthenya wa ira na no maiguthi na mbere na muthenya wa umuthi ma atongoria ucokia maratathi mao kwa IBC undu cio ratwira atia ni kuga atia na njira nguhi ni kuga atiriri IBC ni ikoragwo ikirugamirira githurano bururi-ini na no nginya ikorwo na list ya andu aria magukorwo makirugama ite fulani kuma okiria kia MCA kwambata uguo nginya gia president koguo no nginya ithuothe mundu urenda kurugama gite okiriko bururi uyu akorwo netikirio kurugama ni IBC no nginya makorwo makimenya uhoro ucio no taru mukuru-ini turi andu anana kia MP no nginya mamenye no na ararugama na kiama kiriku koguo no nginya onako ni gia president akiria kirwiro no muthi ni tukwenda kumenya president ri mararugama andu igana ni undu wake nigetha ona gugikwo campaign ri ni turamenya ikiai kwinangania na mawatho maria magirwo gukorwo makirumirirwo hindi ya campaign ri tukamenya nucio ugukorwo akirumirira mawatho macio as a candidate yes uguo ke watho ikinya riu ni rimwe ria makinya maria magirire turorete ithurano-ini in fact mstari ikinya ria mwisho hari gukorwo riu ni tukwambiria campaign okay thegi muno riu andu anasa ni maragitwarire mutongoria wa Mheshimiwa Raila Odinga muthenya wa ira na aragitwara maratathi make kwa IBC na thutha ucio maragithie gwika mucemanio oguku Nairobi na marakiuga mangikaingira ni makagwithia ngarama ya muturire ate iguru muno mutu ni mekugwithia na maundu mangeta macio na makonania mari na mwihoko munene muno ni maraingira ni mekuheria Jubilee ukiuga atia kira kirangeria horo ha nasari nigukorwo mararia uria makugwithia maundu no matiraheana mutaratara uria makugwithia maundu macio koguo ri ici ni siasa marahura mundu angiratira atiriri gwika no nigetha mutu ukinye ciringi 60 icio marauga utingihotekeka kuhuraga kanua tuuga atiriri ako no uhote gucenjia maundu ri tuonie na mutaratara uria ungika no tiga kuhura kanua tu hau thirikari ya Jubilee ri ria mutu urageire goro muno ri ni irahotire gukorwo ikigwithia mutu ucio na ironania uria egwika turarehire mbembe kuma nja nigetha bei ya mutu ikorwo nira ikuruka angikorwo no mahote gutuonia twi bururi uria tungicenjia maundu ma bururi uri tina kanua tu ni na cieko na matwiri atiriri ikinya ria tugukinyukia makinya maria tugukinyukia nigetha tukinye hauri ni maya no ona ungimathikiriria ri matie marauga undu ona umwe wa muthemba ucio kiria mareka no siasa marahura uguo nguga atiriri gutiri undu no providing alternative leadership acha kiria mareka ri ni kuhura kanua na turamera atiriri mweri nyanya ri no tukamairukia na tumacokio haria magirwo marauga atiriri tweterere mutu ni ukuruta wira mutu ni ukwinukia Jubilee tondu inyo muratwira atiriri andu a Jubilee mutu wendio ciringi 90 no nginya mutu cio ndoroneka koguo mweterere revolution ya mutu no gukinya handu guthio guo Jubilee yaherio ndu wa mutu no wega gwiciria meciria macio no wega kurota muthenya tondu kiu ni kirota mararota muthenya mutu ona riria Raila ari wa nusu mkateri wari na goro gucinda ciringi 90 in fact wakijetia hakuhi ciringi 130 na hau no muthi utrauga atiriri ria thirikari ya Uhuru ironire uria mutu waicire ri irekire atia iroire makinya makugwithia mutu ucio uroka kiwango kiria andu muona nchi wa kawaida angihota kugura mutu ucio koguo ndenda kuga atiriri utangiko wina kaundu kangire ungikiumira barabara gugikia mahiga kana kugia na revolution ni undu wake na mutu ni kugwo gwite to gwikoriro no maumirire barabara gu celebrate tondu mutu ni ugwite makiria uri utare wagwa miaka 10 mithiru neguo undu ungi maraugira ni ati maingira rent ni ekugwithia
Nairobi kana matura maria mangĩ andũ nĩ marĩ rent ya goro mũno mbeca ici tũrĩa cia gũkombora manyũmba igũrũ ũru na NASA nĩkagũthia rent ĩyo kaũndũ kau gatikũmahithia kura gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo makĩgũithia ũhoro nyũmba yakwa rĩ ta rĩu ĩrĩa wakĩte kana kũrĩa ũikaraga rĩ nĩ ya mwene githĩ tiguo no ũkĩingĩra rĩ nĩakwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ciringi 10 nĩ ciringi 5,000 na nĩwe watuire itua rĩu atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ ũikarage kuo tondũ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũngĩhota gũikara nyũmba ĩyo rĩ no ũthiĩ ĩrĩa ũngĩhota gũikara kana tiguo ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ freedom to contract koguo ndũngĩhota kuga atĩ nĩ ũkwĩra andũ mendagie kĩndũ nyũmba ciao marihagie mbeca fulani no ikorirwo nĩ nyũmba iria kĩwatho itakinyĩtie 2,500 icio rĩ nĩ cikoragwo cicontroletwo nĩ watho no yakĩria mbeca icio rĩ ĩkoragwo free seller free buyer nĩ mwene na mũkombori nĩ mwene na mũkombori nĩguo ũguo wakirikiai warora urona ciranĩro ciothe cia NASA itirĩ na mĩthingi itirĩ na mĩri nĩ cia gũkenia andũ ta kĩro gĩcoke kĩume tondu ko mena ũndũ marenda gwĩka bũrũri ũyũ nĩ mangĩhotete gũtuonia mĩtaratara ĩrĩa marenda kũrũmĩrĩra gũtirĩ mũtaratara ona ũmwe matuonetie atĩ tũrenda gwĩka ũũ no kuga marauga rĩu ũguo marauga nĩ makũgithia nyũmba rĩ mangĩratuonia ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka maũndũ macio na meke maũndũ macio kĩwatho-inĩ tondu so far gũtirĩ ũndũ marauga no kuga marauga atĩ ona twaingĩra nĩ tũkũgũithia koguo rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ no kanua marahura na mati marakinya handũ matuonie ũrĩa magĩka maũndũ macio no ndĩ matingĩkiuga ũrĩa mageka nĩgetha strategy ndĩgakĩo nĩ andũ a Jubilee no nginya mahithe atĩ ona twaingĩra garama ya maica gathiĩ ona twaingĩra mutumia tũkagũithia ona twaingĩra rent nĩ gathiĩ no matingĩheana ũguo rauga atĩ mũtaratara nĩ ũrĩkũ nĩgetha Jubilee ndĩgagĩkobie nĩ mangĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ tugeka maũndũ na njĩra ĩno ona ũtakũheana thiri ciothe cia thĩinĩ rĩ no ũheane kaũndũ igũrũ ũtuonie ũrĩa ũrenda gwĩka mati mareka nginya ũguo no kuga marauga tugeka ũndũ ũyũ wao wakuga atĩ marĩ na andũ milioni 10 arĩa makamaikĩria kura wawona atĩa kana ũngĩwoya na njĩra hana atĩa waririkana atĩ NASA ĩna Mheshimiwa Raila Mheshimiwa Kalonzo Mheshimiwa Wetangula Mheshimiwa Mudavadi na Gavana Ruto mena cio kura icio kana nĩ kũharĩria maraharĩria andũ oke meciria matirĩ nacio kajoke kĩũria kĩu street matingĩona kura milioni 10 nĩ ũndũ wake ona ta rĩu tũngĩrora ũrĩa andũ maikaria kura kũringana na kũrĩa mũndũ aumĩte rĩ wathiĩ na gũkũ Nyanza rĩ kwĩna kura kĩndũ 2.2 million wathiĩ Western rĩ ĩna kĩndũ 2.1 wathiĩ Ikamba rĩ kwĩna kĩndũ 2.1 uguo andũ arĩa othe mangĩkorwo maumĩrĩte na NASA rĩ kura ciao itingĩkinya milioni 7 na ũngĩrora cia Jubilee rĩ ona tũngĩkiuga ciumĩte Rift Valley na ciumĩte gũkũ gwitũ Central rĩ tũrari ũhoro wa kura milioni makĩria 8 na hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte kũndũ kũngĩ ta North Eastern kũrĩa Mandera na ndũtarĩte kũndũ ta Nairobi uguo ndenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mangĩkinyia kura makĩria ya milioni 10 rĩ no Jubilee NASA ona ĩgeretie atĩa ona andũ othe maumĩrĩte rĩ no nĩ milioni 6 koguo tũramera atĩrĩrĩ o rũcinĩ nĩ tũkamacinda na makĩria ya milioni cigana 5 nĩguo no niĩ ndirĩ kĩama ndirĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ ndũĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ ta mũmemerekia ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu koguo ndoria kĩũria ndigagĩkuo ũũru nĩkĩ kĩngĩtũma mũkenya athure Jubilee nĩkĩ kĩngĩtũma mũkenya acokie Jubilee handũ ha gwĩkĩra NASA ndingĩra mũkenya wothe atĩrĩrĩ arore mĩaka 5 ũrĩa Jubilee ĩkoretwo wathani-inĩ na maũndũ marĩa ĩkĩte maũndũ marĩa maingĩ yaugire nĩ gwĩka rĩ ihingĩtie mothe twambĩrĩria kĩndũ ta gĩthomo gĩthomo githĩ ndaugire nĩ kũrehe tablet icio ciothe rĩ nĩ njũĩ gũtirĩ cukuru bũrũri ũyũ ĩtambĩirie kuona tablet icio na hena mũbango wa gũtua gĩthomo kuma next year ya secondary gĩkorwo gĩgĩatũ nĩ tũkoretwo na ũhoro ta transport mabarabara makĩtwo bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũmonete ĩno ya kuma Isiolo kwambata nginya Ethiopia nĩyo ndĩrarĩkire SGR is one of the flagship project maũndũ marĩa manene Jubilee ĩkĩte atĩ nĩ tũkũhũthia kuma mũthiĩre wa kuma Nairobi Mombatha kana gũcoka kuma Mombatha gũka Nairobi ũndũ ũcio nĩ gũkorwo andũ magĩthiĩ na mathaa manini kĩndũ mathaa mana monete akon nĩ kĩwanja kĩa ndege nĩ wona ũrĩa kĩaramĩtio ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe Jubilee yeranĩire rĩ
twethe rugwa mheshimiwa rais ri ni mahingu na maya matahingite ne gukorwo atiriri twamahe miaka ĩngĩ 5 ri ni makuhinga mothe NASA on the other side ri ikoretwo iri opposition na magirwo gukorwo hindi ciothe makiruta thirikari mahitia no kiria nekaga kaingiri ni inegene itheri no mationanagia atiriri twagirwo ithuĩ tũrĩ thirikari ya mũng'ethanĩro ri twagirwo gukorwo tugĩka ũno kwa maoni maku ri opposition ri kana NASA ni makoretwo mari opposition njega acha ndingetua kumahe percentage ya marks out of igana ri ndingemahe 15 makoretwo mari opposition njuru neke wakiri ti bunge marehe mijadala ti maberie kuonania uria ithuĩ koni ithuĩ turathana tũngĩkorwo tũgĩka andũ mũng'ethanĩro magĩrĩirwo gũkorwo marĩ thirikari-inĩ yetereire no matiratuonia atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ aya nĩ thirikari yetereire kĩrĩa kĩingĩ mekio makoragwo nakĩo rĩ nĩ kanua kanene utinda makiaria they are long on words but very short in actions kuko dingiuga atĩrĩrĩ they have failed Kenyans miserably but then again yes no nyongere njuge atĩrĩrĩ maybe ona hatirarĩ ũndũ wa kuga tondũ thirikari ya Jubilee ĩgĩkĩte maũndũ mothe nĩ wagweta rĩrĩ reri yes SGR na ndeciria kimere kinegwo egokorwo kihingurwo ni mutongoria mweri thatwana no reri no ri kurigana na andu aria murashindana nao ri ni ati ni tumita maica maitu maritohe muno tondu wa gukomba mbeca ni kombirwo muno makoiga ati ni aria mbeca nyingi gukira uria agirwo gukorwo gikate ekihubira kana gukira value iria tukuona kumana nayo ungiuga ati iguru rigi reri no tondu ni kirete mbeca karundo we besa ni mundu we mukure ni aguteithika atia nayo mundu we nyiri aguteithika atia na reri ino besa ni rite nyingi hau ni ndiretikira no kindu kiega ni thogora gutire kindu gikoragwo gikiega no kiraithi koguo ri tungirara maundu ni nyingi no nacio ciikite atia cirarehe mutambo wa reri uria kwamba weherie rori nyingi muno barabara tondu rori icio ciothe ri tugũcitwara mwena wa mũgithi tucoke tuge atĩrĩrĩ ona ciakorwo ciĩ nyingĩ ri mbeca icio ri reri yo nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩrĩha thutha wa ihinda nĩ gakorwo ĩkĩrĩha tondũ wa mbeca iria gũkorwo ĩkĩgenerate ũguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ona ĩngĩkorwo ĩgoro na maita merĩ matatũ moguo hana ri na ĩkorwo nĩtũrona manufaa ma reri yo ri hatirĩ mbeca hũthĩku ũru nĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ mbeca ciakombirwo cia gwaka reri ri igĩkorwo ciatwarirwo kũndũ kũngĩ no ciatwarirwo reri-inĩ na mbeca icio nĩ twĩrĩtwo mathabu macio na nĩtuonagio hĩndĩ ciothe gũtirĩ mbeca hũthĩre mũndũ wĩ mũkũrũ-inĩ kwanyu mũndũ wĩ mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ atĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ arĩma kahũa gake rĩ cost ya gũtwara kahũa kau na marori kuma mũkũrũ-inĩ nginya Mombatha rĩ nĩ kũnyiha we ũrenda kuma Nairobi uthie Mombatha umete mũkũrũ-inĩ rĩ uria kamatatũ gaku ugoka ukaingira mũgithi koguo rĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũndũ wa bũrũri wa Kenya na to ũguo tu mũndũ nĩ agũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ harĩa rũraya kinyĩte rĩ hau niho tũrorete nĩ wagweta rĩrĩ na ndeciria nĩkuo kũretwo mũno ũhoro wa gĩthomo atĩ thirikari nĩ yotete kũgaciria gĩthomo nĩ ngwendaga wakiri Kĩhiũ ũtenderia makĩria ũrĩa andũ mateithĩkĩte na maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte ma gĩthomo tondũ kũrĩ makayaga makoiga gĩtirĩ gĩatuĩka free ũrĩa kĩagĩrĩire gĩthomo kĩna goro matiani areka maũndũ ta macio reke njitananie nawe atĩ gĩthomo kĩna goro tondũ ta mũkũrũ-inĩ nĩ ngoretwo ngĩtwo harambĩ nyingĩ mũno cia gĩthomo na andũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo gĩthomo kĩrakorwo hihi nĩ kĩragĩa goro mũno nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũtũrĩre naguo ona ũkĩritũhaga rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrehe cost ya gĩthomo especially secondary thĩ na nyambe njokerie thirikari ngatho nĩ gũkorwo atĩ gĩa primary rĩ gĩothe nĩ tũhũ koguo gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩa standard baby class all the way to standard 8 kĩu gĩtirĩ na thĩna kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka no gũkorwo atĩ tũthondeke kũrĩa ciana citũ cirathomera na thirikari nĩ ĩhotete gũthondeka maũndũ macio na njĩra ĩno gũtirĩ cukuru ĩtena thitima nĩ twambĩrĩria kũrehe ũhoro wa tablet na thirikari through free primary education ciana ciothe nĩ iheagwo mabuku ma gũthoma ma course book na thirikari nĩyo ĩrĩhaga arimũ koguo
to that extent no juge thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega gĩkĩ gĩa secondary hena mũbango next year kũgĩa na free secondary education na thirikari rĩrĩa yamenyire ĩno ya Jubilee rĩrĩa yamenyire mũrigo ũrĩa mũciari enaguo wa gũthomithia mwana wake rĩ nĩkĩo yokire na program ya gũkorwo atĩ o thukuru rĩ ĩkorwo thukuru kũringana na kĩwango kĩayo rĩ ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo fees capping nĩ kuuga atĩ ndũngĩkĩria mbeca icio ũretia mũciari kũringana na cukuru ũrĩa hana akorwo nĩ ya ndĩrĩ ndĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩria 10,000 akorwo nĩ ya boarding rĩ kũrĩ mbeca iria ciĩrĩtwo akorwo nĩ national rĩ kũrĩ mbeca iria ciĩrĩtwo nyongere njuge mũngĩenda gũkĩria mbeca icio rĩ no nginya ũkorwo na rũtha rwa thirikari rwa gwĩka ũguo na nĩkĩ gĩatũmire gwĩka ũguo tondũ nĩ gwakoragwo hĩndĩ mwathiĩ thukuru mũkerwo rĩmwe mbeca iria mũrarĩhire ti njiganu koguo muongerere ingĩ thukuru mbere yo cirakoragwo ĩno no ĩtie 100 ĩno no ĩtie ciringi 50 ĩno no ĩtie gũtirarĩ na mũtaratara ũcio rĩu kwĩna mũtaratara ũcio na ndĩrakwĩra next year wona twahotana na Jubilee tondũ twahotana hatirĩ nganja ndenda kuga atĩrĩrĩ nginya gĩa secondary gĩtuĩka gĩa primary rĩu rĩ nĩ mwahũthĩria mũciari garama ya gũthomithia mwana mwana nĩ mũramũthomithia gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire mũciari nĩ mwakĩmwehereria ũritũ ũcio mwana kĩrĩa koima nakĩo gĩthomo-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ mũrorete kana nĩ mwana koima hana kĩrĩa nĩ tũrorete mũno na gĩtũmi gĩa gũkorwo curriculum nĩ ĩracenjia rĩ na nĩ ĩrambĩrĩria gũcenjia mwaka ũyũ rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrorete 844 system tũgakĩona yarĩ njega no kũringana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra rĩ no ĩthondekwo wegega makĩria na nĩkĩo thirikari ĩrathondekire ĩroka na system ĩyo ĩngĩ njerũ ya 633 nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ mwana akiuma thukuru rĩ nĩ agakorwo akĩmenya nĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo akĩenda gũthiĩ taranda yake ĩ mwena ũrĩkũ gĩthomo gĩkĩ kĩroka kĩerũ rĩ nyende ngwĩre gavana nĩ kĩrarora taranda ya mwana mũno emphasis is on ithuĩ tũcindanage kĩrathi na karamu nĩ ũrarorwo hihi warĩ mũhanyũki hihi warĩ mũhũri wa mũbira taranda yaku akorwo nĩ kũina rĩ ĩgathiĩ ĩkũrĩte na njĩra ĩyo o ũgĩthoma gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha ũgĩkinya ũkĩrĩkia primary stage rĩ ũgakorwo nĩ tũrakũmenya wega ũrĩa ũhana ũkĩingĩra junior school rĩ tũgakorwo tũkĩmenya we taranda yaku ĩ mwena ũrĩkũ tũgakũroria mwena ũcio no ũririkane yako gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ ho tene rĩ nĩ ndathomire kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene nĩ ndĩ wa 844 ũngĩathomire secondary rĩ ũgĩthiĩ level ĩrĩa ĩtagwo high mũndũ athiaga gũthoma either sciences kana kũringana na kĩrĩa ũrĩ mũgĩ nakĩo ũgĩcoka gũthiĩ university rĩ maũndũ macio makorwo me mahũthũ tondũ nĩ wakorwo ũkĩmenya ũgwĩka kothi hana atĩa koguo na nĩkĩo tũracokia rĩu no gĩkĩ kĩgũkorwo gĩ kĩega makĩria tondũ nĩ kĩrarora nginya taranda ingĩ nja ya gĩthomo na hau nĩ biũ hau nĩ hega hau ona ndĩ ta mũmemerekia ndingĩũrio ingiuga hau nĩ hega hakũrora kĩheo kana talent no hoti ũrĩa mwana arĩ naguo nĩngũririkana tũrĩa nini tũigua atĩ mũndũ athiĩ hai tũgetigĩra ũkona mũndũ ũcio athiĩte mbere athiĩ hai ũguo 844 nĩ gerete ngero kana aca ndĩgerete ngero kĩrĩa ekire nĩ atĩrĩrĩ ĩkĩambĩrĩrio harĩ mũbango mwega no kũringana na ũrĩa tũkĩte tũgĩthomaga o ciana igĩthomaga rĩ nĩ tũthiĩte tũkĩmenya atĩ ĩna weaknesses haha na harĩa no andũ arĩa mathomete 844 toguo anjĩra rĩ nĩ ndwakĩona wĩna wĩra mwega no ũrakĩrĩhwo wega ĩkĩkĩrĩ thuri nyamũ ĩno aca no harere ndũgarũrĩrwo hanini no kũgarũrwo hanini nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgeragia tũkĩongerera tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩra ũgĩ tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩra mawoni marĩa maroka na kũringana na ũrĩa kũracenjia thĩ na inyuĩ mũgakorwo nĩ mũracenjia mũno wa kirikainĩ ndĩrona maũndũ ma gĩthomo nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩmwe twarĩrĩrie nĩ ndĩrona nĩ maũndũ ũtaũkĩirwo mũno nĩmo tarekereire tũcoke mũciĩ mũkũrũ-inĩ mũkũrũ-inĩ ti aira mũkũrũ-inĩ nĩ ya tene Ngai akĩũmba thĩ ona yo ndageria kũririkana arĩa manatongoria mũkũrũ-inĩ na ndingĩaga andũ tata toguo ndĩraririkana itegũtinda ngĩkĩmagweta marĩtwa mũrarũgama andũ 8 nĩguo wakorwo watwĩra nĩkĩ kĩgĩtũma mũndũ ũyũ mũkũrũ-inĩ athure wakire Anthony Kiai atiga yangĩ 7 mbere nĩ gũkorwo atĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũranyitanĩra na andũ a mũkũrũ-inĩ hĩndĩ ciothe gavana ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ kaingĩ andũ mũndũ arĩ gũthoma rĩ wagĩaka wĩra gaku rĩ wathama mũkũrũ-inĩ ndũcokaga niĩ ndiĩ ndathama mũkũrũ-inĩ ngoretwo tũkĩnyitanĩra na andũ acio
miaka yakwa yothe kuma rĩa ndambĩrĩirie kũruta wĩra na kuma ndaingĩra sector-inĩ ya gĩthomo nĩ ngoretwo tũgĩteithania na andũ a mũkũrũ-inĩ na no wega njuge atĩ through high flyer nĩ ĩrĩhagĩra ciana nyingĩ mũno biũ na tarĩu ihinda rĩrĩ twĩna ciana 59 bũrũri ũyũ wa Kenya, imwe ciĩ miena tofauti ya bũrũri ũyũ no ciana iria nyingĩ ciumĩte mũkũrũ-inĩ twĩna ciana 27 mũkũrũ-inĩ iria tũrarĩhĩra bithi ihinda rĩrĩ na nyingĩ nĩ ciumĩte tondũ no tũkĩrĩ na makĩria ya ciana kĩndũ 50 cirĩkĩtie na imwe ciĩ university. Ũguo ti ũndũ ndambĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa campaign. Ihinda rĩrĩ mwaka ũyũ ũrathirire tũroire ciana 12 iria rĩu tũrathomithia na ciothe cikoragwo cirĩ on full scholarship. Tũrĩ habithi yothe nĩ uniform nake mũciari nĩgetha tũtigagĩkorwo atĩ twakĩmũtunya nginya mwana rĩ tukamwĩra no rĩkĩ mũrĩhagĩra mbeca iria rĩrĩ ya pocket na fare. Ũguo tũteithanagia ũguo na igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ ngoretwo tũkĩnyitanĩra na macukuru maingĩ mũno mũkũrũ-inĩ tũkĩmahe mabuku ma high flyer ona mabuku ma mĩthemba ĩngĩ. Haha njikarĩte rĩ mwaka ũcio ũrathirire tũraheanire mabuku ma milioni 17 mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wake tondũ tũrenda ciana ciothe cikorwo na ibuku rĩa revision. Twathiũrũrũka nĩtwamenyire atĩ ciana nyingĩ itie ciagũrwo mabuku ma course book rĩ cicokaga kwĩrwo cinũke cikagũre mabuku ma revision. So nĩ tũhũthĩirie andũ a mũkũrũ-inĩ njĩra gĩthomo na njĩra nene na no wega ngwĩre atĩ ona mwaka ũyũ tũrĩ ona project ĩyo na ndĩramerire na mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka nĩ ngũmahũthĩria wĩra ũcio wa mabuku na igũrũ rĩa ũguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũhotete through high flyer gũkorwo twĩ na ciana cithomete kana gatangĩathomire gakorwo nĩ gathomete twĩna mandagĩtarĩ twĩna mainjinia twĩna andũ aingĩ. Koguo through gĩthomo rĩ nĩ ndĩrakena atĩ I've done my little bit in transforming Kenya. Thengio tũgĩcokereria rĩ nĩ ngũkũria ciũria kũringana na ũrĩa andũ mandũmĩire ndũmĩrĩri. Thengio mũno ũrora wareherwo kĩ hau twĩna wakiri Anthony Kiai niwe wĩna bendera ya Jubilee mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ tũrarora maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti bũrũri-inĩ na nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ ũkorwo ikaranĩtie na Inooro TV na nĩ ũgĩkorwo gĩtũtũmĩra ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Niĩ kama kawaida mwana arĩ kwendwo nĩ endetwo mathĩnjagĩra ngũkũ rũcinĩ ngatherũkĩrio thubu nĩguo ũcio rĩu ndĩranyua wĩna biribiri.